Shaona watoto namna hii. Minista wa githomo agituikania gicagi kia Witemere tauni-ini ya Nyeri kuria thirikari iheanite uteithio wa kurihira ciana 35 thukuru kugerera mubango wa elimu fund. Magoha acerire arutwo aria mekite wega kigeranio-ini no matire na uhoti wa kuriha mathomo ma secondary. Ndumiriri yake iri ati gutire murutwo uteguthie na mbere na githomo. No child is out of school. If a sub-chief sees a child out of school, we will actually target the parent, not even the child, so that the parent makes sure that the child goes to school. If the parent is not there, then we shall take the child to school. If you are married illegally, we shall come for you from your so-called husband and take you back to school. Ciana 35 kuma Nyeri ni igunikite na mubango ucio wa thirikari kugerera bengi ya Equity. Kuria nakuo arutwo 16 rungu rwa mubango wa Wings to Fly magunikite. No nginya tuurie aciari mahote gucinyitirira makiria. Tando kuga Equity ni ariha school fees tikuga riu muciari ndari na responsibility kana wira wa kuruta. Mathi mathukuru-ini mao makorwo mari ciana discipline na ciana committed thiini wa githomo. Na bila shaka what we are sure is maikinya form 4 ni makuhota kuhituka na mahau na form 4 magihota kuhituka na honotoka ma consider ni majira hena ciana 6 ciratigirwo thutha cia kuma guku Nyeri town constituency na ntwaria na chair lady wakwa wa NCDF ntwarikanira ntukuhota kurugamirira ucio ciana icio 6 tugucirugamirira na ithuĩ tuhote ku make sure na ni maingira mutaratara-ini o toria mangigirio ni Wings to Fly. Ciana icio iria iteithikite igakenerera uteithio cio na kuga ati ni megwikira kio githomo-ini. Nathomagira Gathuthi Primary School ndiagia 409 marks. Ndaigua wega ni kuoyo ni Equity tondu aratako aciari akwa matirae na uhoti wa kundwara pagani. Thutha wa thirikari na kambuni cia andu kiumbe kwirutira guteithiriria arutwo aria ogi, kiuria gia kana ni murutwo wothe ukahota kuingira secondary gitire kirona aja. Handu-ini ha Inooro TV de kaunti ya Nyeri, gitagwo Martin Munene.